Kia mbere, guthoma kuma marũa ma Paulo kũrĩ Aroma 8:1-11. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rĩu arĩa me thĩinĩ wa Kristo Jesu matingĩcoka gũtuĩrwo. Nĩ ũndũ-rĩ, watho wa Roho ũrĩa ũtũmaga tũtũũre muoyo thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ ũnjohorete kuma watho-inĩ wa mehia na gĩkuũ. Nĩgũkorwo Ngai nĩekire ũrĩa watho ũtangĩahotire gwĩka nĩ ũndũ wa kwagithio hinya nĩ mwĩrĩ. Ngai nĩatũmire mũriũ oke gũkũ thĩ ena mwĩrĩ ũhana ta mwĩrĩ ũyũ witũ ũrĩa wĩhagia nĩ ũndũ wa mehia ma andũ, nake ena mwĩrĩ ũcio agĩtooria mehia. Ngai ekire ũguo nĩgetha ũhoro wa watho ũhingio thĩinĩ witũ, ithuĩ arĩa tũtũũraga na hinya wa Roho no ti wa mwĩrĩ. Nĩ ũndũ-rĩ, arĩa maathagwo nĩ mwĩrĩ meciragia o ũhoro wa mwĩrĩ, no arĩa maathagwo nĩ Roho meciragia o maũndũ ma Roho. Gwathwo nĩ mwĩrĩ kũrehaga gĩkuũ, no gwathwo nĩ Roho kũrehaga muoyo na thayũ. Mũndũ ũrĩa wathagwo nĩ mwĩrĩ arĩ ũthũ na Ngai, tondũ ndathĩkagĩra watho wa Ngai, ona ndangĩhota kũwathĩkĩra. Arĩa maathĩkagĩra mĩĩrĩ yao matingĩhota gũkenia Ngai. No inyuĩ mũtiathagwo nĩ mĩĩrĩ yanyu, mwathagwo nĩ Roho. Angĩkorwo ti-itherũ Roho wa Ngai atũũraga thĩinĩ wanyu. Ũrĩa wothe ũtarĩ na Roho wa Kristo, ũcio ti wake. Angĩkorwo Kristo atũũraga thĩinĩ wanyu, maroho manyu me muoyo, nĩ tondũ nĩ mũiguithanĩtio na Ngai, ona gũtuĩka mĩĩrĩ yanyu nĩ ĩrĩkua nĩ ũndũ wa mehia. Angĩkorwo Roho wa Ngai ũrĩa wariũkirie Yesu akiuma kũrĩ akuũ atũũraga thĩinĩ wanyu-rĩ, ũcio wariũkirie Kristo Jesu nĩakahe mĩĩrĩ ĩyo yanyu ĩkuaga muoyo nĩ ũndũ wa Roho ũcio wake ũtũũraga thĩinĩ wanyu. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 24, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Acio nĩo marongoragia ũthiũ waku, we Mwathani. Acio nĩo marongoragia ũthiũ waku, we Mwathani. Thĩ nĩ ya Mwathani, ona indo iria ciyũire kuo, mabũrũri mothe gwata arĩa matũire kuo. Tondũ we nĩwe wakĩte gĩtina kĩayo maria-inĩ, agakĩmĩrũmia ĩikare maaĩ igũrũ. Icokia: acio nĩo marongoragia ũthiũ waku, we Mwathani. No ũngĩkĩambata kĩrĩma kĩa Mwathani, no ũngĩkĩrũgama harĩa hake haamũre. No ũrĩa wĩna moko matheru na ngoro theru, ũrĩa ũteriragĩria ũndũ ũrĩa ũtarĩ guo. Icokia: acio nĩo marongoragia ũthiũ waku, we Mwathani. Ũcio nĩwe wa kwamũkĩra kĩrathimo harĩ Ngai, akĩamũkĩre kĩrathimo harĩ ũcio mwene ũhonokio. Kĩu nĩkĩo gĩthemba kĩa arĩa mamũmathaga, arĩa marongoragia ũthiũ wa Ngai wa Jakubu. Icokia: acio nĩo marongoragia ũthiũ waku, we Mwathani. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mwathani nĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa ciugo ciake ciothe, na mwendani ciĩko-inĩ ciake ciothe. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 13:1-9. Andũ amwe nĩ merire Yesu ũhoro wa andũ a Galili arĩa moragĩtwo nĩ Pilato akora makĩrutĩra Ngai igongona. Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ: mũgwĩciria andũ acio a kuma Galili moragirwo ũguo nĩ tondũ marĩ ehia makĩria ma andũ arĩa angĩ othe a Galili? Aca tiguo. Ngũmwĩra na ma atĩ ona inyuĩ mwaga kwĩrira mehia manyu,
mũgakua o tao. Nao andũ arĩa 18 magwĩrĩirwo nĩ nyũmba ĩrĩa yarĩ ndaya thĩinĩ wa itũũra rĩa Siloam na magĩkua, mũgwĩciria atĩ marĩ oru gũkĩra andũ arĩa angĩ othe matũũraga Jerusalemu. Aca tiguo, ngũmwĩra na ma atĩ ona inyuĩ mwaga kwĩrira mehia manyu mũgakua o tao. Nake Yesu agĩkĩmahe ngerekano ĩno akiuga atĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ na mũndũ wahandire mũkũyũ mũgũnda-inĩ wake, nake nĩ athiaga harĩ guo gũcaria ngũyũ, no ndonaga ona ĩmwe. Agĩkĩra mũruti wĩra wa mũgũnda ũcio wake atĩrĩ, mĩaka ĩyo 3 mĩthiru ndũraga njũkaga haha harĩ mũkũyũ ũyũ gũcaria ngũyũ, na ndirĩ ndona ona ĩmwe. Nĩ ũndũ ũcio ũteme, ndwagĩrĩirwo nĩ gũte mũgũnda wakwa tũhũ. No mũruti ũcio wa wĩra akĩmwĩra atĩrĩ, mũnene, reke tũtige kũũtema rĩu, nĩtũreke ũikare mwaka ũngĩ ũmwe tu, ndĩũrĩmĩre na ndĩwĩkĩre thumu. Wakorwo ũciarĩte nĩ wega, no wakorwo ũtaciarĩte, hĩndĩ ĩyo ũkaũtema. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Gũtũũra thĩinĩ wa Roho nĩ gũtũmaga tũciare maciaro ma Roho, na gũgatũtigithũkania na arĩa a thiritũ ya mũcukani, arĩa maciaraga maciaro ma mwĩrĩ na ma gĩkuũ. Na tondũ ithuothe no tũgakua, ega na oru, Yesu atwĩra atĩ wakwaga kwĩrira agakua gĩkuũ kĩa mũthiro, no ũrĩa werira nĩaheagwo wega wa Ngai na hinya wa Roho Mũtheru, nĩguo agakenagia Ngai hĩndĩ ciothe. Na ona korwo maũndũ moru marĩa tũrona magĩkĩka matiumĩte kwĩ Ngai, reke matũteithie kũhingũka maitho maitũ, tuone bata wa kwĩrira mehia maitũ na gũcokerera Ngai na njĩra ya Roho. Na o mũndũ nĩekũmenya harĩa arĩ, arora kana mũtũũrĩre wake wĩna maciaro ma gũkenia Ngai kana nĩ tũhũ mũtheri. Mũrata wakwa ririkana atĩ Ngai nĩagwetereire no kirĩrĩria mũingĩ. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael thang'wa. Witikia Witu,